Mwirori wa Kameme TV o muthenya wa keri ni ho tucemanagia nawe thiini wa metha ya wonjoria na ni Njuguna ngeria na nguthi hurani. Muthenya wa muthi ndi guku wabici cia Kamuthi reke nguonie no turacemania nao. Amaritwa njitagwo Bernard Kung'o wa Maina, ndi muikariri gito wa Kamuthi Housing Cooperative Society. Hihi chairman na niwega kunyitwo ageni guku Kamuthi yanjirie na yanjirie ku na ikorwo ikiruta wira uriku? Kamuthi Cooperative Society otathathaite iriki ni ati tukoragwo twi under kana twi rungu rwa ministry ya cooperative. Uguo ni ta kuga ati thiini wa cooperative he mitaratara iria ihuthagirwo na cooperative itongoragio na maundu meri. He kindu gitagwo Parliament Act na ni kuri bylaws kuringana na uria o cooperative ikaga maundu maria wonjorithia uria ikaga toria we ni kuri thaiti ikuragia kahua, ni kuri thaiti ikuragia macani, na kuri ireithagia ng'ombe, no riu itu tudiraga na migunda. Kindu kia mbere ni kwamba kuonera andu mugunda. Undu wa keri na nikio twitagwo housing ni gwiciria uhoro wa uria tondu mundu akigia na broti, mundu agura broti nigetha ake. Na iyo ni maundu twina mitaratara nayo kuria turorete tondu thutha wa kuhe andu migunda. Reke njuge thiini wa membership itu twina andu kindu makiria ma 7,000, no thiini wa cio 7,000 kuri aguri aria maguraga. Uria twikaga ni ati tuoya mugunda tugeraga process iria ciagiriire cia githirikari, masurveyor, planners, tugacoka thiini wa mugunda ucio tugeka kindu twitaga value addition kana kuongerera guthondeka mugunda ucio. Gutema indo ta bara, ni tutemaga bara, tugeka drainage mai mugunda. Tiganu wa society na kambuni cia wendia wa mugunda ni uriku tondu twarora tukona inyu mwita Kamuthi hena gacira ka mwanya mukoretwo mukigera karia kambuni cingi ciothe citaragera. Utiganu wa maundu macio meri wiha? Utiganu wa cooperative na land buying aria aguri kuri andu angi ma registered kambuni cia kugura migunda na tondu Kenya kiri bururi wina wiyathi ndungigirio. No riu cooperative wega wayo ni koragwo irugamirirwo ni ministry, ni magaidaga haria hathi tahangĩogoma, makarugamirira makagitira andu aria athure na makarugamirira members. Nigetha mundu akorwo ari mu member wa Kamuthi hari mwirori ungibatara gukorwo agika guku niki arabatara gukorwo agika na ni mutaratara ni uriku? Gutuika mu member ni wega ni kiuria kiu. Gutuika mu member mundu arehaga 5,000 cia kwiyandikithia, ugacoka ukareha 2,000 icio igakurugamirira share 1,000 tondu share itu imwe ni ciringi 20. Koguo minimum ni tutikagiria mundu akorwo na share 1,000, koguo ni toto ya 25. No riu faida iria ikoragwo iho ni ati wi member no akigua ona kiria migunda twagura member ndendagirio kana reke tuge ona tikwendia tondu members wigutuika member watuika umwe wake wa matua maria marituagwo thiini wa cooperative. Na hau ni njiraga andu kaingi mundu wa invest thiini wa society o yothe ni wega andu magakorwo makirumirira tondu kaingi ungitara andu aitu ni mari huthire mundu ni athire ikia mbeca acoka atigira ki maundu mekagwo ni atongoria, no akarigwo ati matua maria maratuo ni maramuhutia. Kambuni o society ni iri kioneki haria mwanjirie ti homuri na rucio rwanyu ti kuga ati ni mukinyitie kiria giothe mwendaga. Hihi rucio rwa Kamuthi ruhana atia? Rucio rwa Kamuthi o tugithiaga na mbere gwethera andu migunda tondu ni uki bururi uyu ona thirikari ukunderu wa nyumba iria ona thirikari ikoragwo ikienda guthondeka bado tutie turakinyiria kiwango kiu. Na ngwiciria ithuĩ riu haria tukinyite he agenda ici 4 cia mutongoria wa bururi. Imwe
nĩ mwena ũcio wa manyũmba gũcetwo andũ na agĩũka na maũndũ maingĩ, indo ta thitima, indo ũrĩmi, tũgĩthiaga na mbere na macio. Rĩu level ĩngĩ tũrorete nĩ ya gwaka. Muthia no nyende gũkorwo ũkĩrora kamera kwĩ mwĩrori ũmũhe ũtaro na kiugo gĩaku kĩa mũico. Kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ ũndũ ũcio wa kũnyitanĩra andũ makenjiũnga na kambuni ta itũ iria ireciria ũhoro ũcio wa rũciũ ũrĩa wakorwo wĩkĩte, tondũ ũgĩkũgĩa na handũ haku ona nĩ wĩiguaga nĩ weka atĩa nĩ watuĩka mũndũ.